Right, okire mwega mwiroreri wa Kiheo TV gabashia mwanya witekera kunyitana na ivie muthenya wa umuthi muthenya wa mwade tukaga ne ndo atafarira ya twarie shararuko twako tukiarie ndeto shararuko shitwige na shikuige we mwiroreri wito wa muthenya wa umuthi na getio kene muno makiria itekera kunyitana na ivie kule mwana wa Facebook ya Kiheo TV ona mwana wa YouTube Kiheo TV na page kwa Kiube Morin wa jiro mwana wa Facebook ko guothe no ko na mweke wa koraniria na ithui ona gutuma woni waku kugura ntoko tukivoma ndumbiri ciaku muthenya wa umuthi toko tukeriria ndereti ya mwanya horo wigie mutumia na muthuri wa ndigwa ndetici muno makiria itiaragio no haha nituguciaria teno ni tafarira ya twarie shararuko muno makiria andu acio nituonaga ta mesawa no hihi ungiranirie nao kana umahe mweke mahinguke makoragwo makirire maundu maingi muno makiria ni mutuko tukithina mbere na koraniria thini wa studio ndiri waika ningikoragwo na ageni na ataramu makoragwo mohigirire hari gukorwo tugetha anja ya maria tukoragwo tukihetukira tuina Mr. Zack na tuina Madam Aris ashini ageni aitu muthenya wa umuthi gukonge mahe mweke matugeithie na metabre makiria karibu sana Mr. Zack. Thank you mwiko withayo mono ndiacokeria Ngai ngatho tondu ni agitukinyitie haha. True. Na tunashukuru sana tondu wa gwitweka mweke kangi tuke thini wa Kiheo TV nigetha tukiaranirie na mwiroreri witu na andu aria maratuthikiriria na maratwirorera na nigetha tukirunga icio cia muthuri wa ndigwa na mathina maria acemanagia namo mutumia wa ndigwa na mathina maria acemanagia namo koguo tunashukuru sana. Asante. Thank you. Na karibu sana Madam Aris otugeithie no turege kabura kuhana atia ndacokia ngatho rita ringi ni kuheo kamweke thini wa Kiheo TV tuke twariririe maundu maingi maria makoraga families maria makoraga society na uhoro wa uria tukumahota kumanyitirira kana kumonereria otherwise ndi thayo kabura gwi thayo na ni turakenera mwathani tondu ni aturithitie kwaguo muthiki mutwiroreri ikarania na ithuĩ ndagĩka icio tugukorwo haha ni tugukena mugituria ciuria ona mugithikiriria ria tuko tukiaraniria na inyu. Alright, karibu sana. Asante. Alright, tukiambiria ndereti tuka tukihingura murango uyu tukoragwo tukimurikeke twambirie na muthuri tondu ri mutugaga women first niki muvike tuko tukiambiria tucigia thuri muno makiria hindira hihi maundu ma mahanika ni kwagia na gikuo ni atigwo ni gutigwo ni gutuikaga ni wandigwa kiratukiria koragwo agikira maundu macio mahanika ta tuhe mbica ya kiratu kiu tutaukwo wega muno. Okay. Now tugaga atiriri mori ni kuri undu wikekaga for the first time. Muthuri uria wikoragiriria muthenya umwe na mbiriria gwitwo muthuri wa ndigwa ri ndakoragwo etitwo muthuri wa ndigwa na kumbere ugo ndo gutura muturira wa muthuri wa ndigwa ndo ni atia ndo uri uturagwo tondu ni undu wa muhanikira rita ria mbere na riu riria mundu akorereria uhoro ucio no wa muhanikira rita ria mbere ta muthuri ri muturire no ucenjie na mucenjerie munene muno kwe andu na maigaga atiriri akiro kaundu kahuthu muthuri akiro gukikania kuhikania ona ngihikania ri mutumia ucio ndangi replace ucio rathirire fact ni atiriri kaundu kau gagutweka muthuri wa ndigwa ri gatiguthira ni tondu ni hokongi fact ya ati mutumia wake ni arakuire ri ndikwehera tondu mucucio no gukoreria ringi ni gwatigwo ciana ona ni kwareho muthuri ni akigera mutumia ungi kuri ona gapu iri igwikaga ndiri gutire mundu ungihota kumiyuria koguo mathina mambagiriria maingi muno muthenya ucio muthuri ucio atwika atiri riambiria muturire rita ria mbere ritwa ni agia na ritwa ringi kando na maritwa maria retagwo ati ni muthuri wa ndigwa muturire ucio ri athuri mahinda maria maingi tuturaga ri tutikoragwo tukuite family muno family tumirekagiriria mutumia Igithe tigu ithe tugasurvive tu na nikio gituma igwe kinya athuri makiuga ene kuo matiri kuo tondu matumia niwe ene mucii koguo ri muthuri ni atigirwo family ambiririe gwika uria mutumia arekaga neke uria
arekaga. Unfortunately kunya haje kuhena ciana nini ciratwarwo thukuru. Yes. Muthuri ucio no kurituhera muthuri ucio muno. Na ambiria kurituhera muthuri ucio muno rege ciana ciake ri kwina maundu cironaga kuma kuri mamu wao, wanatarajia kuona haya mambo tena kwa baba yao. Fafo no wale muone kumahe kiu mamu wao aramaheaga. Uguo ni kukwambiria kugia na riri na rebellion, ni kukwambiria kugia na disobedience kuri ciana ici. Nisikwambiria kuona favotale mwega. Favotara hota gwikoria kurekagwo na hau kabere. Favotara reka tuture muturiro ra turaturaga na kuria kabere. Ringi mage kuelewa ya kwamba muthuri uyu ni kuriritwa ringi arageire. Maundu maria mateithanagia na mutumia ake tondu mutumia okite nigetha tuike muteithia ri riu ndari na muteithia. Uguo ni muthuri uri ukira rucini arigwo kana ni ngue kuhurai kana ne ithia guthi gwetha kana ni muturire gutwarithia na mbere koguo muturire ni wacenjia. Athuri acio muthuri ucio mahinda maria maigiri agiaga kwimenyerera ri agiaga ku focus na age gwetha utaro mukinyaniru ri ukoragiriria ona ko ari muthuri ari stable kiwango kaigana atia ri ambiriria gucoka nathi. Amwe ao ri makambiriria kwiyananga. Akweyananga na njira ri kwa kambiriria gwetha mutumia here and there, atumia akambiriria kubanga atumia raini, angi magacoka makambiriria raha indo iria maraturite mathukumite ikiria yothe manacokaniriria akaimaga thiini wa rahe mwetu iri angi nigetha akigeria gu satisfy ngoro yake tondu ni kuri kiundu gikahanikite na gitihanikite mbere muturire-ini wake. Koguo agakora muthuri ucio ri kwina mathina ma munyita na mathina macio ri no mamwanange biu, no mamuitange, no magitange muturira wake na no mamutware kaburi-ini mbere ya mahinda. We ruo runene. Alright, negaba boroboro makiria hau no atucorera mbica iri ikoranaga taringi na hihi muthuri wa ndigwa hitirege Madam Alice tatuhe mbica ya mutumia uyu wa ndigwa ona gutuika twakirwo mutumia muno makiria oro miture yao ni hota guthi na mbere hanini wera. Muturire wa mutumia wa ndigwa reke njuge no oneke tokoragwo we muhuthu kana akirwo ni ekuhota guthie gutwarithia muturire na mbere no ndukoragwo we muhuthu we search tondu ni akoragwo arigiceirio ni maundu maingi muno kuma muthenya ucio etika mutumia wa ndigwa. Okay. Wa mbere aba kuyurwo ni guoya tondu riu ndoi maundu maria mekumumirira kana maria mekumwikikira mekana njira iriku. Koguo uhoro wa guoya wambaga ukamuingira. Uhoro wa insecurity naguo ukamuingira tondu ni araigua ndari safe. Okorwo ni mundu wi in rose ni areigua ndaiganirite na ni gukuringana relationship iri irariho na in rose na ni hathiaga handu hagakinyia uhoro wa loneliness. Na loneliness gwiciria nirio iguthariria rinene riguthaga mutumia wa ndigwa na muthuri wa ndigwa tondu hindi ria mundu ehererwo ni mundu marendaine, mundu maraciaga maundu maingi, mundu urari murata, mundu urehokeire maundu maku ma thiini na mahinya na magoro all of a sudden ni akweherera na ni athie na ndagacoka ringi. Kiundu kiu ni kihitaga ngoro na meciria na igutha rinene muno na niho ukoraga mundu akirwa atiriri itikira but ona kuo gwitikira ni gathabari tondu wa mbere meciria ni matengeraga muno kwanjia gwiciria ngwanjiriria ha ici ni ciana, uyu ni mucie, ino ni biashara, ino ni family, aya ni arata, aya ni in-laws. Andu acio the makutuikaga murigo he mutumia wa ndigwa na angikorwo atanyititwo wega thiini wa muci ucio arahikite ni kugia thina munene muno. Wa keri gungikorwo muthuri we ndaramwarire muthingi mwega iyo niwe koragwo bro yanjagiriria from day one wajagia gutunywo kinya gikombe koguo insecurity yo na guoya ucio wa kuingira ni urigagwo nao
ngwanjiriria ku muthuri wakwa arahanaga ndaracaidaga nani ndarai mwena wakwa ici ndi ciana utengeraga hakiri-ini ciaku citengeraga maundu maingi muno riu muthuri angikorwo ni arakuigite na muthingi ni uhotaga kwigitia mathina mangi noti 100%. All right. Mr. Zack. Okay, Mr. Zack. Security yo twako tukimeririria. Tuona mehutangiria muno makiria. Ani turona maundu macio thini wa micii itu. Security no ikurehwo no tuone ma atumia ndigwa ni mekoraga hau hakwaga security no turako tukiririria. Okay. Now nigatha security wege ege kuore. Kiambiriria ni atirire Maureen. O mundu oro wothe ri o mundu wothe mundu we marriage ne no tari marriage ne ena mwihoko wa gukorwo marriage ne muthenya uri uroka gutiri mundu takituika mundu wa ndigwa either we mutumia kana we muthuri gutiri mundu takituika muthuri kana mutumia wa ndigwa ni neema ya mwathani tuteithagia no cio ni horo koragwo wi mbere-ini itu tari Friday last Friday kwina athuri maimire mucii rucini akioya ngari yake agithie wira Nairobi ndainukire ciana ciake ithetiguo uguo ne kuga atiri muturire ni warengekire mifango yothe ari nayo ni yabangukire na maundu magikinya hau na mutumia wake ri agituika mutumia wa ndigwa ona kana muthuri ri agituika muthuri wa ndigwa to mutumia wake ni anyitwo ni muyuro cio wa mai ona ciana cigituika cigwa koguo ri wona twaba kugia na umenyo wa atiriri gutire mundu utangituika riu hau neho tugucoka twiyurie kiuria kiu waturia atiriri security no irabatarania ri igukoho atia security ni atiriri ni muthuri uyu because sana athuri nio makoragwo nio makoragwo me head of the family muthuri uyu ri ari foundation ageuga atia gweterera agatuika mundu wa kula wathie na mitirima nigetha mbiririe kuonia family yake tuindo twake kuria turi tondu ni kuri na athuri kwina githomo gikoragwo kuri athuri atumia meragwa athuri meragwa ati wona we onia mutumia indo ciothe ri ni uguthi matuire na ihenya na ni kuri na athuri metikagia githomo kiu ni kiama makaga kuonia atumia na ciana family yao indo ciao kuria mari ati nigetha matikae gukua no mundu no akue anywhere no akwira handu o hothe na mutumia ti uhusikire ona mutumia ni kuria atumia meragwa atire ndukareke muthuri waku amenye wina kafroti uguo ri mutumia o muthuri wona herari kindu kia mbere ciana iria iratumaga okire agathie gwethera ciana icio nicio cia mbere gucafa nima icio rendete tondu wana warega kuonia mutumia waku kiria wina kio muturire-ini wa guku thiri riria ugakoma family yanyu ni igoka nigetha yoe kiria watigire tondu ndwagitigire moko-ini ma family yaku wona kio yo moko-ini ma mutumia waku ri no karia ruo ni ciana ciaku iria wethagira kindu kiu watiga nicio cikaria ruo tondu ringi ni wari na channel wathondekete njega ya guthomithia ciana ciaku kumahe githomo kiria giothe makabatara ciana icio ni ikaga githomo tondu ni wagire gwika maundu uria magirire ni gwikwo ingiuga atiriri Maureen matuko-ini maria turatura ri nigetha security no ndikae kwaga kuri family citu ri na ti kuri mutumia wiki kinya mwana tondu kiria ndina kio ri jagirirwo kiria jathete ni tondu wa ciana ciakwa ithetiguo twethete nigetha ciana ciakwa cigaikara wega rucio ri ingikorwo itari ho ri na indo icio ciothe ndacitigirio gutari muthuri umwe Maureen ararwarire na tondu arwara gutiri mundu ipini namba kinya mutumia nena mbeca wega fiu fegi ni murathime na kinya thimo-ini na ni arwara uhoro uria wari munene ni atiriri kumukinyia thibitari ni gukomba ni gucariririo deposit etu ari tuigirira igana cikuo account-ini yake na bengi-ini yake no itinge muteithia uhoro cio rira wahitukire ndamwiririe atiriri urare hakui gukua wina mbeca bengi tondu ni uraigua wona mutumia waku amenya pin namba na amenya kiria wina kio ni uguthina muno ngimwira atiriri
indo icio ungirakwire ri ingiroirwo ni andu ari utetheire kimwera tikaba anakorwo mutumia waku ni agukiria kana ni agustwara kana agustwara agecitware hamwe na ciana ciaku cikiriagira ho cigikenereho kuri cioyo irio ni andu angi ciana ciaku itariho na mutumia waku. Okay. Alright. Githomo kiaga muno muno makire kiria tufati uko tugithi na mbere na gukofia na gutauko o muthenya. Hi Madam Alice. Muno makire ni tuonaga mutumia wa ndigwa hindiria ati muthuriwe. Make iga kaeheri hamwe na ciana ciake. Kana kuna bacio nimetigithukania na in-laws. Uko na ciru ni majia kuikaria. Niki kirarehe mwatuko uri haria. Mwatuko ucio wingiraga immediately muthuri ehera ni undu wa relationship iria irariho gatagati kawe uhikite ku na in-laws aku na niho igwire ndaigo haria kianjiriria atiriri angikorwo gutirari na ngwataniro njega thiini wa family iyo no kinya ugigia no horo ucio wa isolation tondu riu nduramenya no murata waku nduramenya maundu mari obangiirwo na nduramenya thutha uyu ri uguikara atia kwoguo no kinya hangigia na uhoro ucio wa isolate kweyeheria niguo wambe withikiririe no thime maundu kuma miena yothe andu a mucii maraiga atia arata maraiga atia itura riraiga atia ona thirikari ukoraga ngiona thirikari ni involve agwo maundu mangi indro makienda kuifiva kana kugucia mundu mwena wao muno gikinya mundu ucio muthuri waku ni arari na indo ciake na ni ironeka kana tuge ni urakinyitagirira mucii ni uranyitagirira family wewe mutumia umenye ni watigwo handu haseke muno tondu ni mekugeria njira ciothe uria indo iria si ucoka mwena wao kwoguo ni gukoragwo na loss of properties nyingi muno na iraimania o uguo Mr. Zack aiga gungiaga muthingi muthuri angiaga kuri muthingi mwega wa family yake ni undu wa gwitigira kana kwaga transparency iyo ndagika ya mwiso maundu mau mothe turauga no kinya magakora mundu no kinya magakora mundu na riu hindi yo watigwo kinya ciana ciaku si insecure tondu ndui no kugucio ajie gukorwo against you kwoguo uhoro wa kuyeheria hindi yo no kinya ungigukora kuringana na relationship yani na family. Alright. Negavo tugivina mbere Mr. Zack muno makiria ni gathuri magikira kana ni tuyona ni makiragira maundu muno makiria hari ugwati ruma na gukira ku hindi ria terenge mundu ucio ni arabatara korwo we agithi counseling thutha wa gutigwo muno ndĩreciria mũtũrĩre nĩ ũrituhagira muthuri atigĩtwo kuri ũrituhagira mutumia mathina maria acemanagia namo rĩngĩ nĩ gũterrorizwo nĩ family ya muthuri maũndũ ma mũthemba hana ũguo rĩngĩ ona angĩkorwo na foundation kũigua rĩngĩ family nĩ yambĩrĩria kũrehe maũndũ atĩ nĩwe wĩkĩra kĩrarĩire ya brother maũndũ ma mũthemba hana ũguo yes nao athurire nĩ makoragĩrĩria nĩ mũtũrĩre nĩ ũmarituhagira makĩria mutumia that is why Maureen ugicuririe mĩciĩ ĩrĩa yanatigwo nĩ athuri atumia gatigwo mĩciĩ no ĩthiaga na mbere ciana igathoma ugicuririe mĩciĩ ĩrĩa ĩtigagwo athuri nĩ most likely ũkorereria maũndũ makinyaga mũico kũndũ kũrĩa kũingĩ kũrĩa matwarithagia no percentage ĩrĩa nene mũtũrĩre nĩ ũgamorũgamaga tondu muthu uyu ri gaida turathimite muno na kuhota gwiciria maundu maingi like uri atumia mahana koguo ringi akorwo ni kaundu kamwe ndenda gwega kaundu kau ndegeke to the finest yambiririe kangi no riu ni hari mundu urandeithagia gweka maundu macio ndariho athuri ri magiaga thina makiria Maureen angikorwo ciana iria atigwo nacio ni ciarega kugwatanira hamwe nake
right ciana icio nĩ ciarega gũthiĩ rũgendo rũu na baba wao na maũndũ macio nĩ marekĩka mũno atĩ athuri arĩa aingĩ maratigwo magakua marĩ bita nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ Maureen atumia tondu survey ĩno no tũkĩmĩkaga matũra-inĩ atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ũkoragĩrĩria rĩrĩa ciana thigũkũ iria cikoragwo kuo thĩinĩ wa mwaka rĩ ciana nĩ irainũka gũthiĩ kũrora mamu wao nĩguo na shopping na nguo haya mĩciĩ ĩrĩa athuri matigĩtwo rĩ nĩ ũrakorereria kinya thigũkũ ĩrĩa nene mũno ya Christmas rĩ ciana citirainũka ugo muthuri ucio nĩ akwambĩrĩria gũcũthĩrĩria kona atĩrĩrĩ koguo mainũkaga nĩ ũndũ wa maitũguo muthuri ucio akambĩrĩria gũtuĩka bita tondũ andũ arĩa atigĩirwo hakuhĩ nake mũno rĩ andũ arĩa atigĩirwo mangĩteithania mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩona ta mambĩrĩria kũmwamũka na kĩrĩa sana gĩtũmaga kũgĩe na ndeto ya kwamũka na Maureen rĩ nĩ rĩngĩ gũkagĩa na ndeto atĩ baba wao nĩ aroneka sijui na mũtwiki na mũiri nĩ arombana toguo nĩguo gĩthiaga rĩu nĩ ciana cikambĩrĩria kũgĩa na bitterness ya atĩrĩrĩ baba rĩ nĩ aratũhĩtĩria tondũ nĩ aratũra mũtũrĩre ũrĩa tũtangĩenda ciana icio ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ itigane na mũtũrĩre private wa baba wao matũre ta ciana na ithe Ranyita matũre ta ciana na ithe matia kũingĩrĩra mũtũrĩre wake private na mangĩkorwo nĩ mekũingĩrĩra mũtũrĩre ũcio private rĩ marehe solution ya thĩna ũcio ũratũma atũre mũtũrĩre ũcio tawe mũirĩtu wanjĩrĩria atĩrĩrĩ anjĩra ndĩrenda tũthiĩ warie na our dad ahikanie kimwira ũcio nĩ no hoteteke akĩnjĩra niĩ akorwo ndekuo ndarĩ na mũbango wa ũrĩa kũhikia rĩ niĩ ndĩna idea ya mũirĩtu ya mũtumia ũrĩa angĩhikia tondũ wona ikara ũguo nĩ ekũnyarirĩka mũno ũguo mũirĩtu ũcio rĩ arenda kũrehe solution mũtũrĩre-inĩ wa baba wao no ciana nyingĩ nĩ kũhũrana cihũranaga na baba wao rĩrĩa ambĩrĩria kũakicwo kwĩ mũtumia ũroneka agĩũka kũu tukamba gũikĩria ũhariri tũko tũgĩcokeria ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ kana onekwa ihinda rĩigana atĩa ambĩte kũrehe mũtumia ũcio thĩinĩ wa nyũmba kana nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩikara na gĩikaro hamwe na ciana ciake tukamba gũikĩria ũhariri mwĩroreri nĩ tũracokereria ũhanini nĩ ndereti ya tũrĩa Shararũkũ tũkĩarĩrĩria mathĩna marĩa marakorwo makĩhutia mũtumia na mũthuri wa ndigwa. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Thimo 18 kamuhari ga 10 ritwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na Smart Driving License. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici
wabici-inĩ citũ Rwesambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Tabarĩra ya kũrimũtha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha ũgĩterevwo na your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kawa Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atuthiĩte wega aste ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania mathaa merĩ ma rwĩmbo tu mwago ũtangĩtigĩka. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, tumo kia wĩtĩkĩrĩku. Alright, mwiroreri ni twashokeria o ringi ikirekeria kireria muvia ya director ya mvenyo wa muvita binabe na korereria modo mara makoragwo makihanika thĩinĩ wa mĩciĩ especially hĩndĩ ĩrĩa mũthuri kana mũtumia ehera tondu acio nĩo makoragwo mara itugi nyingĩ mũno makiria na hihi nĩ ndiramenya wewe hau ratwerera mũthenya wa ũmũthĩ kĩatu gĩkĩ wanagĩkĩra kana mũrata waku anagĩkĩra koguo nĩ rataũkwo twakwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mahana atĩa na hihi rĩngĩ wana mũciĩ ũrarĩ mwega ũrarĩ na gĩkeno hinda okona mucio cio nwaje kuhurunjuka hihi ni ndwa direct tukiri nayo hihi tarege tugicokereria Madam Alice before Mr. Zack atwirite uhoro wigie ciana ciokaga atia hindira muthuri rero kwa kenda kuhikania twire muno makiria hindira tarege muthuri tondu twiriwe ciana iticiaraga hindira baba wao kana mamu wao ehera kana baba wao ehera hindira baba wao kana no wehera ni mutumia wao ni mamu wao ni mami wao wehera cini cifati ukona na mufango hana atia kunyitirira baba wao reke njuge mufango hingo ciothe ni urabatarania thiini wa family na ngwataniro njega ni irabatarania thiini wa family tondu uhoro wa kurora muciari muoyo ni wa bata muno sorry na riria muciari wa mutumia ehera ni ngiuga ciana ni ibatie gukama na mufango wa guka kurora baba wao tondu wa mbere baba wa mundu ndangihota kuingira gariko thaa ciothe ndehota kwihuragira nguo thaa ciothe okay angikorwo kwina mahiuri wira ucio ni muhuthu hariwe no ni kuri na tu duties thiini wa nyumba atangihota ona atia na riu tondu tuuri ni tuo tumurikagwo ni andu itura ni andu a family mone riu tondu ni aratigirwo muthuri ucio ni aratigirwo ri egwikara atia rekei tumuone koguo ni kugiaga na stigma ni undu wa maundu mamwe tondu riu muthuri ucio ri ndaramenyerete kwirugagira ona ni kuri muthuri utari waingira riko by the way no riu ri ni akwirwo mutumia uyu no orari murugi ni kurari na hihi muiritu wa wira no tondu mutumia ni akuari muiritu ucio ndangigwe safe guikara muci ucio koguo ni ngiuga ciana no kinya cikama nondu mufango mwega wa kumenya baba wawe guikara atia likewise mutumia riria atigwo ni muthuri ni reke njuge mutumia wa ndigwa ni ahota guikara maundu-ini na raini-ini njega ukira muthuri tondu wa mbere ni ebangire kuma tene kana ni mumbire wa ungai mutumia ni caregiver koguo ni ekuhota gukia iguru ri ciana onokorwo ni kuri ona mirigo ya murituhira tondu ria mundu atigwe munini ni amba kurigwo ciana ici ngucirera atia
kucihe irio atia gwika atia na niho hau ukoraga ni haraingira tu maundu tuingi tu twitagwo twa kando tondu ni arenda ciana ici thome ni arenda ciana ici cirie ni arenda ciana ici ciehumbe na ni arenda go sustain maundu mothe maria marekagwo ni muthuri wake so mutumia riria atigwo ni nyonaga mucio cio nduhurikaga no riria mutumia athi muthuri atigwo ni gukoragwo na thina munene muno na niho hau ha gwiciria kana guteithiriria baba wa mundu angikorwo ena miaka ingihota kunyitirira mundu ungi tondu tukiuge muthuri wa over 70 years ndaragiuka go start a family no ni ekwenda companionship na mundu wa kumusupport mundu wa kumwenda mundu wa kumwiciria na nie ndingiuga reciria riu tirioru ona riciritwo ni ciana tondu wa mbere ni maronania wendo no undu uyu ugiuka kuingirirwo reke baba wa mundu ucio oke na riendekithia riu nie no nyende na ithwe twi ciana ri to back up the idea. Wow. Thank you muno makiria. All right, Mr. Zack. Yes. Muthuri ekwe ihinda rigana atia arehe companion ino twiru? Okay, number 1, age ni ramata muno. Mundu muthuri watigore age ni riku. Tondu tareugo madam alisia twira ri. Aiko age ni 70 ri. Nona ciana cia muthuri ucio ni ngimi. True. Kogo no muhaka ndari na ikinya ngikinyona rimwe mataikarite thina ciana icio ciake maranirie. Kogo iyo ne determine muno horo wa ihinda riria egutake nigetha kinya ikinya riu ringi. Agikorwo muthuri atigwo na twana tunini no ahanyuke uhoro cio no utumia ahanyuke kufatara mutumia muturire-ine wake ni undu wa gitumi kiriku tondu ciana ici ni kufatara kurerwo ni kufatara mundu wa gucirera na rimwe muthuri atigitwa ni mutumia morinire kinya muiretu wa wira ni kuremaga guikarika na muiretu wa wira tondu wa maundu maria megucoka mario na kuja niguo gucoka kwa rio ndeto nyingi muno muiretu ucio ndaritweka ni mutumia wa mundu ucio riu ri na ringi ni mundu ukwendaga gutura muturire straight koguo ihinda riu ri no rikundere muno mwena-ine wake ni tondu wa majukumu maria enamo matwana no mundu ri ni akiagirwo ni guikara na akorwo na twana tunini twa kurera ri tondu ni responsibility ni murigo wake ni agirwo ni gugigia na ihinda riganu ria kumuri mutumia wake gutikakihane ta arakenagirira mutumia akiehere nigetha akihikie mutumia ungi ni agirwo ni kugia na ihinda riganu ria kumuri mutumia wake no andu ni magirwo ni kuelewa ati no agikara ta mundu ule wa miaka 70 tondu wa majukumu maria mena gukumbere. Yes. Gwenda twariri society muno makiria ne tumajajaga kandi tujajaga mutumia wa ndigwa na tukajaji muthuri wa ndigwa especially tare gihindiria muthuri atigwo ni mutumia wake agionekana handu onekumaga kambe kana kuinukaga mainukani na mutumia wa ngania ajagia gwikuirwo na we no kuinukagira ndiraciria ucio ni problem in the society na ni undu urefusion ni twagirwo ni gutigana naguo tondu even the single mothers today ona ria matigitigitwo athuri ao tiguko makuite no ni tondu agitumike mwe kana kiria kingiri ni matiganite na athuri ao o muthuri wothe wa mugeithia o muthuri wothe ringi wika biashara no warugama ka biashara-ine kake ni athuri ene noguo kinya muthuri uyu watigwo ni mutumia wake ahana tarenda gutwika isolated kinya ndakaragie na atumia kinya aria mari itura ngukwirwo ni ginya ndakagera right yakwa ri ndakavie gurufu kinyona korwo arare muthuri murata wako ari na ni turagicaranagira na kinya atumia marari nduguri na wake ni ehera ari ni uko na ni ngwambiria gwikira mihaka ya mutumia wakwa tondu ru mundu ndai na mutumia ndikwenda maingirane muno na mutumia wakwa ugakonereria riri turenda already muthuri uyu ni agienda kironda kwina ruo rwi thiini wake tukamuthondekera ruo rungi runene makiria tukamwa isolate kuri society tondu wa kiundu kiu kia mukorire tutekumenya atiri kiundu giki no gikore mundu oro wothe no nawe no wikwo oro uguo
andu ara makora matigagwo either ni mutumia wa ndigwa ni ageragira mathina maingi muno maguwe ubatithio maritwa maingi makumenererio ni andu makuoneka ari mundu utari mitugo miega noguo kinya athuri aria matigwo monekaga mari athuri oru athuri matari mitugo ona kone kanitha-ini morini ona kanitha-ini atumia aria orari na wiyathi wa kugeithagia na mugatheka ndungegeithania na uri mutheke tondu mungitheka ni kwambiriria kugia na allegation cici ati riu arenda kumba mutumia wa ng'ani arenda ugo maundu ma muthembo hano ugo society no muhaka itikiria atiriri maundu ma ne mekikaga mekuo na ni megutura mekikaga wona akoro mundu ni akoreria thino wa thino ucio ri ni tutiga kumu isolate tumuongerere ruo makiria ruo ruria ena ruo no ndumwe moring ni atiriri tariu ugo twigo horo wa andu matigagwo mari yang he mwana kimo wanjuriria atiriri twathiete kumugeria kumu encourage mutumia yake a mutigiria akigia kana tukigeria kumu encourage anjuriria atiriri you cannot understand the pain todo no lego twikaga ati muthuri akoragwo nete maundu maingiri akijira baba ndonete maundu maingi tondu wende atigwo ni mutumia wake it is true niguo kogo doe luo mundu gutigwo ni mutumia wake no nie ni ndagerera ruo-ini ru ndi munini gutigwo ni mutumia alright kogo ri mundu ucio ri ona tukimwarageria ciugo cia kugeria kumwikira hinya na kumuonia muturire uri okuo ri ni arageria gutuonia atiriri mutiramenya inyu muti uyu uguo ndiraigua tondu nie riu ndina kana haha ndirarera kana gakari ndiwira na nikarabatara nigetha gakuri koguo society nitige kugereria andu aria maratigwo ruo-ini. Alright. Tugie na horo wigi kumacokanira kumuonia wendo. Hihi tarige Madam Alice muno makiria especially ciana iria nyingi tugire muno makiria iria cikoragwo cikirehe gahiha hindira baba gwatwikania kuhikania. Hihi tarige makorona guoya mutumia uguka euka kweidire mamitu arathukumite kana aria marethete. Ni ukuona ta hihi ginyagia uhoro wigi nyumba ta muthuri afate ukorwo agiaka nyumba igikado niguo nyumba iria ciana cio ni kuo nyina araikaraga mutumia ndako kuikara nyumba yo uhoro cio reke tuge ti muhuthu no uhuthe andu mangigia na giikaro tondu ringi muciari uyu watigwo ri tukiariririe o muthuri ucio mukuru ndari na hinya wa gwaka mucii ungi na mucii uyu haha niho ekirite hinya wake wothe thigino yake yothe amehurire mucii wake na in his mind darari no horo wa kwehererwo athiaga ake mucii ungi na tondu hena ciana ici ciroka kana iciena cio ni iretigira mutumia uri uguka ni ekwanjia kugaya indo iria cirari cia mami iria mami mathukumite na baba no kinya kurigia na giikaro kiega kia kwariria undu uyu tondu riu uyu ni kihonia kiracario baba witu ri eguikara atia ici indo marathukumite na mamiri tukwenda nacio cirorwo njira iriku tondu baba ndeci tungate ika ni arabatara muteithia no ona kireha muteithia ri nake muteithio ri ni wa muthemba uriku ni hakwa ngona atiriri ndikuona kau kari kamweke ka mundu gutengerera mundu oro uguo no kinya aigirirwo githimi-ini wega na igirirwo ni family na kaingi tuonaga jugeta a case ndida shuhudia mutumia agakua na muthuri ri mari na indo nyingi muno no family ya muiretu tondu muiretu niwe wacangeire muno kurehe properties in the family kuria kihiki o magire na suggestion sister munini utaheagwo ciana oke anyitire muthuri uyu na mahote kurata indo iria ciatigwo na gwikinya hau na muiretu agiuka na akihikio na gwithie wega muno ona ungiuga ni kuhikio hikitio keri koguo ni kuraringana na mwiciririe wa a family yo
tondu kwi mundu utangienda kuigua na ni kuri athuri a ndigwa maikaraga na kuhinyiririka kuingi muno tondu ni aretigira ciana ciake ndamero uri me ku respond atia na siria bara nene ya indo no ya sikugayo no ya sikurorwo ni sokaga muthuri muno guoya tu wa mutumia rire guoya wake ukoragwo o guturu noguo niguo guthiaga mutumia atigirwo migunda ni eragwo riu ino ndungihota kumirata guoguo no reke tuhengania no citirari indo cia andu acio muthuri ucio aratigite indo icio cicia ciana ciake cicia mutumia wake guoguo kwina ugwati na riu undu uyu tondu ni natural Ngai ni aurehire na reke tuge gikukirirwo ni yo thwire nene goka kuninwo ndagika ya mwiso ni tuma andu magerere maruo maingi muno we mutumia okagerithirio ruo ruingi muno nake muthuri akagererio ruo ruingi muno nayo thirikari itakorwo na mubangiriro wa kurugamagirira athuri a ndigwa kana atumia a ndigwa maundu maingi ni meguthie o makihinyagiriria andu a muthemba ucio. Okay, Mr. Zack tugitiriha no twirire ati tureke our fathers be kana ma move on muno makia ni tuke horo wige wa kwendi indo to ni medite ni makorwo makiendia indo especially athuri makendia indo matigiro tegere ni mutumia no kuna ciana ni ciana hihi ni koragwo na say yo tonga wa ciari ao mena say itoka haure ke jongere ciugo ni hau ha Madam Maris ma ciana ri muthuri uyu watigwo ri kana mutumia uyu watigwo ri kiria ature muturire mwega ri ni andu akwi nake muthuri uyu ri ciana ni ciambiriria gucura gukorwa nake ni tondu wa ni ale meciria makwenda kuhikania ciana ni ciarega kwambiriria commotion ri ugakora riri muthuri uria watigwo ni mutumia etigagira gutunywo uguo Madam Maris atwira guoya wake ukoragwo atiriri kigethe giatigwo ri ni gigukuo ni andu no muthuri ri maruo maria maingi ageraga ageragerio ni ciana ciake iria ciatigwo percentage ire nene wendageragerio ni andu a family tondu gutikire mundu wa family ugakumutunya kindu na kimwe andu ara mamugerageria ruo-ini ni ciana ciake peke yake na hau no ndreciria ciana ri neho njugire atiriri ni ireke baba wa wature wero uria ciana icio cikuonia baba wao thutha wa gutigwo ni mamu wao ri mucucu no ikarega mucucu no uthie wega ta example yo twaheo ni Madam Maris ya mu sister woka hika na gwikarwo wega kinyona ndungimenya kana ni wakeri kana ni we mutumia wa mbere mucucu tondu ni kure na wendo na ciana ni ciukire hamwe na family maikarage maiguira thina uria koragwo ku especially na wathurire ni ciana ikigeria regana na itua ria baba wao riu haha na baba wao kaigatire na cindo ici ciothe ri mukumenya ni ndavukumire ciao ndi ciakwa akambiriria riu makambiriria kugianira ni ambiria kwendia indo uguo muturire muthuri wathondekete muturire wa ciana ciake no kagira ri ugathuka ni tondu wa gitumi kiriku tondu wa ciana ni ciarwa ni ciagiana na baba wao. Alright, Mr. Zack tugitiri hari hii ni undu wa mundu ngenda gukuona tugikuona ko ni ngoragwo na wabici haria mwihoko andu hetagwo Discovery ya counseling alright ni gavo muno makire mwena wa Facebook ndio na ndu no mabina bena kurania na ivyo mundu gwetwa Pius ni gave kure mwena wa Kenyatta fa mundu gwetwa Mushoki Catherine asante Jeffrey Kadhiru vege muno makiria we kure mwena wa Kasarani mundu gwetwa Sergeant Saimo ni dakuona mundu okwetwa Mama Karo kure mwena wa Komarok ni gava muno makiria hamwe na ndomiri nyingi andu mabita na bena gushagira vyeni wa dereti hitrege Madam Alice tugitiriha tugikuona ko hoka ni horo wige motaro na kunyitirira family Wisiria jirere ya hudhu nani ni gukinyirwo na namba ya thimu kwa ihinda riri ndingiuga ndina handu specific ke wabici but namba ya thimu nguga no wabici ingi iri ingiheana 0721 322
250 jokere rĩngĩ 0721 322 250 wahũra namba ĩyo nĩ ũkũnginyĩra na nĩ tũkũhota kwĩrana maũndũ merĩ matatũ. Alright. Sava muno makiria nige bashio munya kuri nyumite kira gukakoraniria na iwe na gutara mwiroreri. Wiroreri tuko tukitirihera hau na ngabashio munya we wako gitikira kwaraniria ona kure mwana wa Facebook ya Kiheo TV ona page kwa Cube. Wetekira gwetirora na ni gabo shia munya. Tuko tukishomani nawe kiumia yokete mubenya ota uyo matha ota maya getika Maureen Wanjiru na kimudu gwito irimu wa Wanjiru aresheba ukwa kumenyithia maundu maria mabina kuoneka thini wa bũrũri wona shehada tha gato geino tuko mwega.